Nĩ mbica ya nditimũrano iria ciatinda barabara-inĩ iria ithiũrũrũkĩirie taũni ya Kisumu gatagatĩ ka maabitha a borithi na arũrũngani makĩgeria kũingĩra gatagatĩ ga taũni ĩno. Nditimũrano ĩno ĩrĩa yoete makĩria ma mathaa mana, arũrũngani ana nĩ mahakĩtwo moko nĩ maabitha a borithi, gũgĩtuĩka mũndũ mũrũme ũngĩ ũmwe nĩ arathĩtwo na agakua mwena wa Kondele. Gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o mwena ũngĩ agĩtongoria gĩkundi kĩngĩ kĩa arũrũngani maumĩte Kondele mathiĩte mwena wa Nyamasaria, kũrĩa hamwe na atongoria angĩ morĩtie arũrũngani kũiga thayũ. Kaunti-inĩ ya Migori, arũrũngani makĩroka kũhinga barabara ya Sirale na Mahiga na gũthararia ũkui. Taũni-inĩ ĩno gũtiuma na bunjo, no kũndũ kũngĩ borithi nĩ mang'ethanĩire na arũrũngani, gũkũ makĩmahũra na ndogo ya gũita maithori na macũngĩrĩro andũ erĩ mekora na nguraro cia rithathi na marigitwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Migori. Nafanya kazi ya boda boda, nilitoa customer Rusu nikipeleka Nyarachi. Baada ya kufika Makutano Junction nikakutana na watu wa maandamano. Hiyo harakati ndio nilipigwa risasi na polisi. Alikuwa amejificha nyumba zingine hapo kibanda. Nditimũrano ta ici no cionekete taũni-inĩ ya Homa Bay, arũrũngani arĩa mahingĩte barabara magĩteng'erania na borithi. Kaunti-inĩ ya Meru, mageria ma atongoria amwe gũtabania mũrũrũngano nĩ mathararĩte thutha wa kũhamũrithio nĩ maabitha a borithi nja ya taũni ĩno. Mageria mao ma gũthiũrũrũka hũgũrũrũ-inĩ cia taũni ĩno nĩ mahotereirio nĩ maabitha a borithi, gũkũ arũrũngani aya magĩũkĩrĩra borithi nĩ kwagarara kĩrĩa marauga nĩ kĩhoto kĩao gĩa gatiba. Tumefikia kiwango mpaka tuandamane kwa sababu tumevinyiliwa. Kila mtu amekubali maandamano, lakini ni maandamano ya amani. Lakini leo hii mumeona polisi, mimi nimepigwa tiangazi kama ya muongo. Saa hizi wezi inuka, wheelchair sina, watu wangu wameshikwa kama 20. Jumatatu ya tariki 27 nĩ mũthenya wa kerĩ wa mĩrũrũngano ĩno ya Azimio, ĩrĩa atongoria ayo maugĩte marĩtabanagia maita merĩ kiumia, ĩgĩtanywo gũthiĩ na mbere kana ga kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.